Aya, reke tuthie gatheti-inĩ ya People Daily Direct, na gatheti ĩna maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ mothe nĩ maũndũ mege maire na marĩa marakuruhanio na mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ ya mũthenya wa iyo, mũthenya wa gatatũ nĩ mũthenya wathũkire mũno, ĩrĩa tuonire mĩrũrũngano ĩrĩa twacokire kuona hathara nene, ikuũ na maũndũ mangĩ. Tũngiuga maũndũ matarĩ mahũthũ, ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ. Warora maũndũ marĩa marekĩkire, gũtirĩ gĩkeno kĩho hĩndĩ ĩrĩa ũraigua hũri ya biacara no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa biacara ciao kũiywo, nĩ ũndũ wa biacara ciao gũthũkangio. Gũtirĩ gĩkeno kĩngĩkorwo kĩ hau hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ aroiga nĩ ndore na kũnĩ ndĩroete mbeca rũni rwa vengi, mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ handũ ndatigwo ndĩ zero. Maithori macio nĩ maithori mangĩkũraga ngoro, no rĩu na mũno makĩria gũtirĩ kĩndũ kĩna kĩeha ta gũtara hathara ya ikuũ iria ironekanire. Ciana nyinyi mũno 17, 19, 20, 21, 23. Kaigua atĩ ũyũ nĩ mwanake wa 23, mwanake ũrĩa ebangĩte tondũ nĩ matirahikania mũno thikũ ici, no ũyũ nĩ Ngai nĩ aramũteithĩtie agebanga. Mwanake wa 23 akorwo nĩ carĩtie kairĩtu na agakahikia, na kairĩtu gaka kararĩ karitũ kena ihu rĩa mĩeri 8. Mwana ũcio rĩu nĩ atigwo atarĩ mũthuri nake to nĩ ciana cierĩ. Mwana ũyũ ũngĩ nake nĩ atigwo atarĩ na ithe. Mwanake nĩ wĩra aroimaga, arahũrio rithathi etereire ngari ainũke, aratindĩte wĩra wa koroga. Mũndũ umĩte koroga for sure na ndangĩkorwo na energy ya maandamano, na mũtumia wake nĩ aroiga nĩ mararĩtie mathaa ma mũthenya akamwĩra we arĩ o wĩra. Maũndũ macio mothe sinzi iria ironekanire kũrĩa City Mortuary nĩ maũndũ ma gũkũraga ngoro mũno mũno mũno. Ndake tũingĩrĩre maũndũ maya hanini, o hanini tu, na nĩ wega twĩyũrie ciũria cigana ũna. Nĩ ndĩronire Minister wa Interior agĩthiũrũrũka gũkĩrora hathara ĩrĩa andũ magereirio, maũndũ maya ma hathara ya indo na maũndũ ma biacara, na aracoka aroiga atĩ andũ nĩ mekũrathwo, moragwo, na aheanire shoot to kill order. Andũ arĩa mangĩoneka makĩng'ethanĩra na abithaa wa borithi, na hihi mangĩoneka kai marenda kũmũticĩra mũtũrĩre wake, na mũno ningĩ aroiga arĩa mangĩhithũkĩra session ya borithi. Hihi hau ha session ya borithi, arĩa mangĩhithũkĩra session ya borithi, maybe how not to understand. No Minister tũkĩrĩ o hau ũkiugaga andũ marathwo nĩ kũhithũkĩra session ya borithi. Nĩ wega ũtwĩre Albert Ojwang session ĩrĩkũ ya borithi ahithũkĩire tondũ nĩ oragirwo. Boniface Kariuki thibitarĩ tũtoĩ ũrĩa gũikaire. By the way, twĩragwo atĩ rithathi nĩ yarutirwo, no ngaigua icunguruma imwe cia rithathi ona itirĩ irahota kuma mũtwe wake. Mandagĩtarĩ maroiga mũtũrĩre wake no gũkorwo ndũgacoka ũrĩa warĩ. Kũrathwo kwa mũtwe ti ũndũ mũhũthũ. No wega Minister ũgĩtwĩre Kariuki nake rĩ nĩ borithi ĩrĩkũ ĩno ahithũkĩire nĩgetha gwĩtuĩke nĩ arathirwo mũtwe hĩndĩ ĩyo arathirwo. Tũrĩ o hau Minister, no wega ũtwĩre mwanake wa mĩaka 17 wa Moro ũrahetwo rũtha rwa mid-term nĩ kũinũka arainũkaga, na arimũ ona inyuĩ mũkaroraga maũndũ. Angĩkorwo nĩ mwaigua kwĩna maũndũ ta maya ma maandamano na nĩ mũũrĩa gũkorwo kũhana, hei ciana rũtha mũthenya wa Tuesday mbere, kana ona mũmacerithĩrie kaba mũciari aigue mwana wake ndanoka Wednesday athiĩ mũthenya wa Thursday, handũ mũmarekanĩrĩrie na maũndũ maya ma maandamano na maũndũ maya marokire magomanĩte. Ũyũ nĩ mwanake wa 17, mĩaka 17, nĩ rũtha maheo rwa mid-term, nĩ kũinũka arainũkaga, nĩ ahũrwo rithathi, nĩ oragwo. Ũcio nake Minister mũkome no twĩre arahithũkĩire session ĩrĩkũ ya borithi. No tũrĩ o hau, na nĩ njũĩ andũ a Kenya nĩ andũ agĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ atĩ njihũraga njũĩ arĩ meho. Andũ a Kenya nĩ ogĩ mũno. No wega twĩyũrie ciũria ici imwe, twĩyũrie tondũ nĩ tũratinda tũkĩrwo ũhoro wa mĩkora ĩno ĩrahithũkĩire, na nĩ mĩkora tondũ mũndũ wothe ũrahithũkĩra biacara na gũthiĩ kũiya biacara yene, ũcio ndangĩtwo na nĩ mũrũrũngani. Ĩyo nĩ njangiri, ĩyo nĩ nguni, na nĩ ciretwo macangiri marĩa marĩhĩtwo, na ti rĩa mbere gĩkĩ nĩ kĩũndũ tuonete tondũ tuonire maũndũ maya last week. No wega twĩyũrie ciũria cigana ũna. How come ahũri othe a biacara nĩ maroiga ti Gen Z? Koguo aya nĩ andũ maiyĩtwo indo ciao. Nĩ maroiga ti Gen Z. Gen Z nĩ tũramonete mathaa ma mũthenya, ona maũthĩ ma Gen Z nĩ mehana. Maũthĩ ma Gen Z nĩ mehana,
na aya angĩ nĩ maroneka mararĩ organized, nĩ andũ maronekaga mena mĩbango, nĩ andũ marebangĩte, nĩ andũ marareketio kũrĩa Naivasha. Ahũri a biacara nĩ maroiga andũ aya mararehetwo nĩgetha meke maũndũ marĩa marekirwo, gũtua matuka, gũtua supermarket na gũcoka gwĩka maũndũ ma hathara. Andũ othe nĩ maroiga ĩno nĩ mĩkora tu ĩrabangĩtwo na ĩrokire mathaa ma hwaĩ-inĩ. How come ahũri a biacara kuma last week nĩ makoretwo na kaũndũ gaka nĩ karaonekanire kiumia gĩkĩ, makoiga borithi tita maratũgitagĩra. Andũ arĩa mekũrĩa mwena wa OTC nĩ maroiga maũndũ marĩa marekĩkire supermarket matinekĩka borithi mekũraya, borithi mararĩ hau hakuhĩ. Ona andũ angĩ ahũri a biacara gatagatĩ ka Nyeri makoiga hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrageragwo ngero nĩ gunci ici, nĩ njangiri ici, borithi andũ arĩa mebara gũtarĩ ũndũ mareka, nĩ nyĩmbo marainaga, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ acio marahũragwo na tear gas, na andũ acio magacoka gũtuĩka nĩ mahamũrithio, rĩu borithi makamaikũrũkia makamatwara, matiga mĩkora ĩgĩka maũndũ marĩa marekagwo. Ona andũ amwe magacoka magakinya handũ makoiga nĩ ta tear gas ĩraikagio kũgĩe na ithagathago, hihi nĩgetha gunci cione ha kũingĩrĩra na cione ha gwĩthegea. Nĩ ahũri a biacara mararuta maũndũ maya mothe, no nginya twĩyũrie ciũria ici, no muno ona ciũria iria njega muno cia kwĩyũria nĩ ici: nĩ kũratuĩka ti nduka ciothe iraiyagwo, atĩ nĩ ta nduka iria iraiyagwo irarĩ mapped, nĩ ta nduka iria iraiyagwo irorotetwo gabere, nĩ ta kĩũndũ gĩabangĩtwo na gũkerwo nĩ nduka ĩno, nĩ nduka ĩno, nĩ nduka ĩno. Ndũkanjĩre kwĩ mũkora atĩ ũngĩũka arenda kũiya thimũ oige ndikũiya thimũ nduka ĩno, ngwenda thimũ ya nduka ĩrĩa. Nĩ mũkora ũrĩkũ ugaga ũguo atĩ niĩ ndingĩoya thimũ ĩno, ĩno nĩ nduka ya mũhĩndĩ, ĩno ndingĩhutia, ndingĩiya thimũ ĩno, no nduka ĩrĩa nĩyo. Mũkora gũtirĩ mũkora ugaga ũguo. Mũkora okaga o kĩrĩa rĩona, no kũratuĩka mĩkora ĩrĩa ĩrarĩ na maũndũ maya Nairobi nĩ ta he nduka specific ĩrathiaga ĩtarĩte ndathiĩ kũna. Nĩ ta andũ aya marokaga me-marked. He mũndũ watwĩra ngathĩti-inĩ wa Mũkawa, nake gwake kũrathire kũracirũrio TV, mareka maũndũ manene na marathocoka gũthũkangia. Atwĩra nĩ aronire gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, marokire very specifically maingĩrĩte Mũkawa wake, mũndũ ũretwo anga Julius Yangau, anga waweru kĩruta kĩu, marokire maingĩrĩte gwake. Mĩkora iroke koiga ĩhĩ turenda thimũ, turenda kambiuta, no tũtikwenda kambiuta cia nduka ĩ, turetha kambiuta cia nduka mbi. Nĩ ũraigua mũkora ta ũcio? Ndĩ ndaigua mũkora ta ũcio. No tareke tũrĩkie ndeto ĩno na kuga atĩrĩrĩ, na no wega minister arĩ o hau atũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ maya. Mũici niĩ ndirĩ ndaigua mũici ũkaga kũiya na kĩrĩa gĩatigara akonoha. Tareke kwa mũhiano atĩ kwanyu nĩguo kagwatuo nĩ mũici, na mũici ũyũ oka atuarĩ mũtu ũrĩa atanahota gũkua rĩ, atĩ agatigekĩra mũtu poison nĩgetha mwarĩa mũkue. Mũici ndakoragwo hana ũguo, atĩ mũici okire gwaku mũgũnda ahũra mboco, tondũ nĩ mahũragĩra mboco mũgũnda, mboco iria cia minjũka rĩ agatiga itĩrĩria thumu, atĩ mwoka kuoya mboco icio mũkue. Ũcio ti mũici, ũcio ti mũici, ũcio nĩ mũndũ wĩna kĩũndũ kĩngĩ gĩake. Ndĩraiga ũguo nĩkĩ? Mũndũ ũmwe wa supermarket harĩa Gĩthũrai nĩ marairwo, no nĩ kũrĩ na mĩkora ĩno ĩrathire ĩratua nduka mehingĩrĩte thĩinĩ, ĩratua nduka mathaa ma 5 mathaa 11. Mĩkora nĩ ĩrakĩire indo iria ingĩiyĩka. No ta imagine mĩkora yaiya indo iria cingĩiyĩka, maracokire maroya macuma na macũgũma, marahũraga firiji iria matangĩhota gũkua matige bathũkia. Ũyũ ti ũici. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ti ũhoro wa ũici. Ha hena ũndũ ũngĩ ũrendwo ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Hena ndeto ya kwenda hihi mũndũ ũyũ akorwo nĩ athiĩ hathara. Mũici aiyaga athiĩte, mũici aiyaga agatonge, ndaiyaga atĩ atigĩrĩre atĩ we nĩ wathiĩ hathara. By the way nĩguo aya mena ihinda atĩ nĩ maiya kĩrĩa mekũiyaga, no nĩ marenda gũtigĩrĩra mũndũ ndagacoka biacara. Makahũra firiji, nduka ĩyo ĩrathire hathara, ndaigua makiuga nĩ ya kĩndũ ciringi mirioni 40, tondũ mũici aiya iria itangĩhota gũkuĩka, marananga gwatũra. Hapana, andũ nĩ ogĩ, ĩno to mĩici, he ũndũ ũngĩ haha ũrathiĩ na mbere, na to maũndũ maya nĩ tũrakĩmaria, reke twarie me mothe na tũranie ciũria ici. Mũici ndokaga o ũguo atĩ aiye, atĩ na kĩrĩa gĩatigara
ungikona muici uroka kumwikirira ati neya mutu na mutu atanahota gukua ati ntiga mwikirira thumu ucio ti muici ena rwake ucio he kiundu kingi kiho. Haya, ole tugacokereria gatheti-ini ya People Daily rahinya PDF akorwo wina yo ndeto ciothe ugathoma wega kahora angĩkorwo ndũrĩ na PDF ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store ũmĩethe download kĩndũ gĩothe gĩ haha gatheti-inĩ nĩ ũgũthoma. Tũgĩcoka ndeto no ĩno rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere na kũũria ciũria tondũ no mũhaka tũũrie ciũria tũgire tũrĩ andũ ogĩ na no mũhaka tũgeciria na tũkeyũria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. Wa mbere tũcokerie Minister ngatho nĩ gũkiumĩra kuona hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio. Nĩ wega Minister gũtuĩka atĩ ndanaikara wabici-inĩ nĩ arakiumire gũgĩthiũrũrũka gwĩciria no tũmĩte leadership nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me mathũku ũgathiĩ ũgatuĩka hands on. So to that extent very good. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Minister aroigire atĩ maũndũ marĩa mararĩ kuo mararĩ maũndũ ma igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari. Na ndigũkĩria ndeto ĩyo hau no kwĩyũria ndĩreyũria kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrerwo nĩgetha maũndũ macoke rĩu macũngĩrĩre ma kũng'ethanĩra na kwananga andũ arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũnyitwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagwetwo nĩ thirikari ĩrenda kũgarũrwo of course andũ arĩa mangĩcoka kũnyitwo rĩu marenyitagwo ta andũ marendaga kũgarũra thirikari. Ndiũĩ kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrerwo nĩgetha ngero iria ciothe ingĩcoka kũgerwo thutha-inĩ igerwo hena handũ hehocetio atĩ ngero ici andũ aya no mũhaka magererio tondũ aya nĩ andũ marendaga kũgarũra thirikari ĩkĩrĩtwo ho gĩgatiba. Ndiũĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩcirio mũno gũtigatuĩke gaka no gacĩra karethwo nĩgetha ciana ici imwe iroimĩrĩte kwenda kwĩyaria icoke gũtuĩka nĩ ikũgerwo ngero. Ũndũ ũngĩ ndĩraiguire na ndĩrakĩonire Minister nĩ aratuonire ibandĩ atĩ ibandĩ icio nĩ cia njangiri iria irahithũkĩire kũrĩa mwena wa OTC. Yani rĩ ndiũĩ tũikaraga bũrũri ũrĩkũ ngwĩciria gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ. Yani tũrenda kwĩrwo atĩ mĩkora yokire ĩna ibandĩ ĩiye ĩcoke ĩtige ũrĩa ĩngĩnyitwo. Atĩ he mũkora umagĩra kũiya na agacoka agatigĩra borithi gĩbandĩ gĩake. Atĩ mũtikanjethe mũno nĩ niĩ ũyũ. He maũndũ mamwe tu ũkũririkana hĩndĩ gĩtweretwo atĩ kwĩna serial killer ũroraga mĩrĩ yarutĩtwo kũrĩa kwa Rebakasi. Tũkĩrwo atĩ hena serial killer na nĩ oragĩte kwanja mĩrĩ ĩyo yarĩ ya atumia na airĩtu ethĩ mũno. Tĩ ũyũ nĩ aroraga atumia na nĩ serial killer mũru mũno. Ũira wa kuonania atĩ he serial killer tũkĩonio thuruarĩ atĩ ine thuruarĩ ĩrĩa twakora gwake twendia tũngĩona atari nĩ maheaga twana atĩ ine thuruarĩ ĩrĩa twakora gwake magawa mangĩacĩrĩtie thuruarĩ ngũrangũrũ ĩyo yarĩ icio ciarĩ thuruarĩ njerũ kwanja kĩmwe kĩarĩ kĩa rendi ine nĩ serial killer ine twakora gwake thuruarĩ nĩ ta tũngĩingĩra mĩciĩ-inĩ yothe tũtangĩkora thuruarĩ. Rĩu tũrerwo atĩ he andũ marokĩte gwĩka maũndũ marĩa mothe maronekanire atĩ na mĩkora ĩno ĩrokĩte ĩgatiga ibandĩ na ĩgatiga by the way na mĩkora ĩno nĩ ta ĩrakiumĩte handũ hamwe tondũ maratigĩte ibandĩ yothe na marerana andũ 40 kana 20 ĩrĩa ĩrarĩ ho marerana tĩrĩa tũtige ibandĩ nĩgetha tũtigagĩethwo mũno tũtikanogwo tũgĩethwo. Nĩ tũcarĩrio tũndũ tũngĩ at least very creative a bit creative twakwĩrwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ tũrerwo mĩkora ĩno anga yarutĩtwo anga Mũrang'a anga ĩkarutwo kwa anga yarehirwo anga ĩkĩrehwo na mĩkora ĩno anga ĩgĩtuĩka stranded nĩguo tũrerirwo. Mĩkora ĩno nĩ yarehetwo ndaigua anga yarutĩtwo anga Nyĩrĩ ĩkarutwo anga Mũrang'a anga ĩkarutwo kũ nĩguo tũrerirwo na mĩkora ĩno anga nĩ yacokire gĩtigwo Nairobi ĩtarĩ kũndũ gwa kũrĩra anga ĩtarĩ na mbeca cia kũinũka anga ndĩaheirwo mbeca cia kũinũka. Maũndũ mangĩ very funny. Ũũ nĩ bũrũri wĩna honge ciothe cia ũgitĩri. Minister wa Interior kũndũ kwĩna intelligence heagwo mbeca ciothe. Minister wa Interior arenda gũtwĩra atĩa gũtiarĩ kaũndũ kamenyekire atĩ mĩkora nĩ ĩroima kũrĩa guothe yoimaga ĩngĩkoima Mũrang'a ĩngĩkoima Nyĩrĩ. Gũtiarĩ yani andũ marĩ toro andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ wa ũthuthuria wa kinyi marĩ toro matiamenyire atĩ he andũ mararehwo andũ maratuĩka mobilized. Aratwĩra atĩ marutĩtwo kũna agacoka agatwĩra atĩ andũ aya nĩ macokire gũtiganĩrio thaa thita marĩ o gũkũ matakũhota kũinũka anga matiakĩhetwo mbeca cia gũkĩinũka. So
tondu borithi ni mamenyire mari o guku ri tondu minister hetwo ndeto ici ni borithi mamenya andu acio mekire ngero mari o guku matekota kuinuka ri magikate makimainukia Bikora stranded. Makimhaivia. Ya kuinuka. Kamwe kiriatia nao. Ni mwanyitire me borithi. Ati he mikorera ri stranded, so what? Ngethetio hau. Ha. Yathire ku. Iyo yakiri. Kaya ndeto cia kambuni ya Top Gear. Ati mikorera ri stranded. Ngethetie town. Ari town ngethetie so. Ya hiro ve no kana ya hiro lifti. Mau ya stranded. Mwana kile. Kambuni ya Top Gear na tugeshoka maundu ni maria me gatheti ni ya People Daily. Gatheti na detonyi gina ndeto ciothe ni ugucithoma na ciuria ngirikia kuri Minister Murkomen no wega atwire kana ni aiguire kuri andu moigite ni mekurehe njangiri cia Pokot kana aiguire uguo agikorwo ndaiguite riboti icio ciho angiuria riboti ni ekuheo tondu he andu moigite ni mekurehe njangiri cia Pokot na menya ginya ku Pokot makona na micinga na agikorwo ni aiguire uguo ekire atia Minister ekire atia kana ni aiguire uhoro wa goons iria ikoretwo igitharikira andu ni ciatharikire andu guku Nyairobi muthenya wa gwicia Tuesday last week indi andu moigaga matige kuragwo ni borithi goons ciari na miuthi na igika maundu maria mothe ciekire tukinyete ha goons ici imwe ni ciacokire kurio ciuria na ikiuga no wacitumite na no wacirihite mbia. Minister no twire wega kana goons icio no aiguire ni cioigire no wacihete mbeca no wacitumite utwire maundu maria wikite nigetha ngethagania na goons icio oyo tukiugaga nigetha wa mwega ugiciro ta wa muru ini ndugicira ciro mwe na ndurenda gwicira uyu ngeke macira mothe magicirwo ndu mwe na still ona no twire horo wa goons athanirikira andu mathiko-ini na ingi ciana tharikira andu kanitha-ini still ona cio no goons gutingitwika he muicio mwe mwega na muicio ngi muru ako ni meici ako ni goons gutire goons batithie tino ni goon no ni batithie ino ni njega ino ni goon honoku atire goon ni goon haya tukirekia ndeto icio ciothe bunge ni ndirorire kuratindire ndeto ya Gachagua ati Gachagua no ravanga na no ravangite Gen Z no ravangite maandamano maya mothe ati Gachagua arahanyukaga kuma Kiambu agatengera Nyeri agatengera Homa Bay agatengera Kakamega agatengera Makueni agatengera Mombasa. Gachagua to muhaka heko hana ruhuho no arute wira muno cio mundu uria to yakoragwo handu hothe mahinda me mothe no Ngai na ngoma na hihi ngoma riu dikiwe maragitua Gachagua kena hinya to cio. I mean ena control ya andu Kiambu Mount Kenya yothe agathie Homa Bay kuwa gavaga na funny enough turero ati navagire maundu maya mothe o ringi bururi wina intelligence andu acio the makeria mandu milioni imwe na thirikari ati ndiamenyire to niguo marageria gutwira matiamenyire maundu maya magivagwo thiri iyo ikiigwo ndie kana mu make manyuithirie thiri iyo ikiigwo ginya maracokire kumenya baadaye na sadere marahingũka maitho thutha wa maandamano haya ni Gachagua habangite matiamenyire gibanga mamenyire mona maandamano haya one Gachagua tucoke wira he maundu meri tu kugweta nikio kwiragwo atiriri mundu guthuire ndakorira gwita kiongo kia ndurume no mundu guthuire thia gutubira akoiga ni uramuhuriria rukungu aja wasaria kiugate mundu guthuire no ta murogi gutiro kigenyo atangikuigirira ithiti rwimbo rwaini rwoguo ndenda kuga maundu mamwe thina uria twinaguo bururi uyu wa Kenya ni andu matari marakũrana mahinda na andu matari maramenya Gen Z niguo thina uria munene twinaguo kuri andu matari maramenya Gen Z uria marauga kuri andu matari maraigua uria Gen Z marauga nikio maraceria narrative ati Gen Z ti kwenda marendaga gutire na icio marari nayo ni ciana cikarite o uguo itari na undu wa gwika ati no cio no maka ituike activated. That is the niguo thina uria twinaguo munene muno ati ginyagia muthenya wa muthi kiriro kia Gen Z gitira igwika aya ni andu maikarite thi mageciria Gen Z ni andu brainless ati ni andu matari hakiri na turari uhoro wa andu
tech savvy, andu mena uge wothe wake mitambo, andu graduates, andu mathomete, andu marearia makoiga ithui tutire wira, ne turenda wira, ne kurorwo tondu kambuni na twandika mawira no kuhinga irahinga, andu maroiga ne turorwo mutaratara wa maundu ta githomo, andu maraharia makoiga garama ya muturire ne rituhire muno. Gen Zs ni mararia na makaria na mugambo munene muno. No andu amwe maratua Gen Zs matiri haki na ha thina uyu ndurathira. By the way, thina uyu ndurathira na ihenya. Angikorwo nginyagia muthenya wa muthi andu aria mabati gukorwo makiigwa ruthiumi rwa Gen Z matiraigua. Marecira Gen Z ni andu maikarite hau agutwika activated. Ucio niguo thina uria munene twinaguo. Gen Z ni maroiga tigai guka gutuhaka na mboco. Apana, tigai guturehera mboco. Tuhotithie ithuĩ twĩmathĩre na twĩthũkũmĩre. Hĩndĩ ya mahoya ma bũrũri kwarutĩtwo mũhunjia nginya bũrũri wa Amerika. Mũhunjia ũcio wokire kuma bũrũri wa Amerika, unfortunately atarĩ Mũkenya nĩ amenyaga maũndũ ma Gen Z gũkĩra andũ arĩa twĩnao bũrũri-inĩ. Angĩkorwo nginya mũthenya wa mũthĩ maikarĩte handũ mageciria Gen Z nĩ andũ matarĩ hakiri ciao na nĩ andũ matarĩ na kĩrĩro menakĩo. Aya nĩ andũ metĩkĩtie atĩ no mũhaka makorwo makĩhũthĩrwo gĩũteti. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kiria gĩgĩa kĩeha mũno na thĩna ndũrathira na ihenya. Tondu mathĩna maya marĩ okuo last year tukĩgĩa na kanya ga gũmathondeka tũtiathondekire. Rĩu no mũhaka tũcarie narrative nĩgetha ĩfit kĩũndũ kĩrĩa gĩothe kĩronekanire. Atongoria Gen Z nĩ marearia na makearia na njĩra nene mũno. Please mathikĩrĩriei. Tigai gutinda mukigerio na mo shift blame nĩ ngania na no wega ningi mugeikare thĩ mumenye no muku blame tondu hĩndĩ ĩmwe mũna blame Gachagua. Deputy President Kithure Kindiki ndaiguire akiuga andũ a matumire maandamano mathuke nĩ makanitha na mabarothi. Rĩu no mũhaka mwĩyũrie no mukwenda ku blame nĩ Gachagua nĩ kanitha kana nĩ mabarothi. Ate barothi nĩ marekĩte ũru nĩ kuga maandamano nĩ mabatie gũkorwo magĩtĩkĩrio. Na Deputy President wakiri na nĩoyo na barothi tio maretekeririe maandamano metekeritio nĩ gatiba. No ngĩrĩkia ndeto ĩno yothe andũ amwe matithomaga maũndũ. Gachagua ndarĩ kĩndũ kĩnene, athondekirwo nĩ kũhagũrwo. Ahagũrwo gwĩcirĩtio nĩ egũthira, agĩcoka gwĩcokanĩrĩria na agĩtuĩka kĩnyamũ kĩnene mũno, kĩndũ kĩnene mũno. Rĩu Gachagua tũraria ũhoro wa mũndũ ũkoretwo akĩongerera uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na to gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu ningĩ agacoka agakorwo rĩu nĩambĩrĩtie gũkorwo akĩongerera uge wake gĩcigo-inĩ icigo nja wa Mount Kenya. Ũcio rĩu rĩarĩ ihĩtia rĩa mbere rĩa gwĩciria hihi nĩ egũthira na ndagĩthirire. But still andũ amwe makaremwo gũthoma. Gachagua ũrĩa mwakire na impeachment rĩu ningĩ nĩ mwambia gũka kũmuongerera. Nĩ mwambia kũmũnenehia. Mũramũnenehia atĩa? Mũroiga atĩ Gachagua etagwo omnipresent, atĩ nĩ arahota gũthiĩ Homa Bay akahiũka ũguo ta kamũndũ tuonaga tene getagwo Flash Gordon, agathiĩ Makueni, akahiũka agathiĩ Kilifi agabanga kũu nĩ kaini. Ndiũĩ ena hinya hana atĩa agabanga. Mũkamũnenehia agatuĩka kĩndũ gĩtangĩhota gũtaũkĩka. Wa kerĩ ningĩ mũkamũnenehia mukoiga ena control ya Gen Z thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Mũndũ no mũhaka akorwo mũtongu mũno agĩkorwo Gen Z icio ciothe oire agĩcihembia. Na Gen Z no mũhaka ikorwo nĩ imwĩtĩkĩtie mũno. Angĩkorwo nginya Gen Z ciandĩkaga ikegaya ikandĩka ndũmĩrĩri nĩ tũgakua rĩna na ireka ũguo atĩ nĩ tondũ wa kuoneka to mũhaka agĩkorwo nĩ agĩtĩkĩtio mũno nĩ Gen Z ici. Rĩu mũranenehia Gachagua na njĩra ya kũmwĩra kũmũhe Gen Z. Gen Z mũraiga ciothe nĩ ciake. Mwamũnenehirie na impeachment. Rĩu ningĩ nĩ mwambia kũmũnenehia na kuga atĩ Gen Z ciothe cia bũrũri ũyũ nĩ cia Gachagua na nĩ cimũiguaga ona ciothe nginya cia Homa Bay nginya cia Eldoret. Atĩ iroimĩrĩte nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ Gachagua. Niĩ kone nĩ Gachagua na ndingĩaria. Reke ngwĩre maũndũ merĩ ũtagĩrĩirwo kwaria. He mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, andũ mangĩkoiga wĩ mũtongu ndũkanarie. Kira andũ aitũ matindĩte mũthĩni. Reke gwĩciragia wĩ mũtongu. Andũ mangĩkũiga ng'anie mbia mũno wekiraga tu reke andũ maikare mecirĩtie nĩ manũ watongire. Gũtirĩ mũndũ ũthire gĩtonga. Ningĩ andũ mangĩkoiga wĩna hinya ta ũyũ Gachagua rerwo naguo ndũkire. Horera. Nĩ ũgũthiĩ kwĩra andũ nĩ ona atirĩ ũndũ ũkoragwo naguo, ngoragwo ndĩ ndatheri, ngoragwo ndĩ hoheha, ndũkamere ũguo. Ke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa igĩrĩ. Nĩ thaa igĩrĩ.